Ale nasikia sauti ya mwanadada ambaye anaitwa nani pale? Joyce wa mama. Joyce wa mama. Oh yes, that girl with a beautiful voice. Yes. And very thin. Very small body. Azalivike. Her voice and her body size does not match. No, they don't match. They don't match. Yeah, they don't. Has they good don't. music. They don't. Na utunzi wake wezi fikiria hiyo utunzi inatoka kwa hako kamwili. Iko juu sana. Utunzi iko juu. Unajua kuna mtu unaweza angalia ujiulize kweli. Hiyo utunzi inatoka hapo kweli. Hata wezi ukafikiria ni kamachua. Sasa fikiria tu ni kamtoto tu pale. Karitano goiki. Like. Niliambia kusamania na akeri. It was a great time. Introduce mundo gwitwo Mwangi wa Ituru. Ukariga kwa mwana uyu. Kati ni inaga ndakiamba agithia akinena nehe. Eni. Agikinye miaka 18 nigetha ahuragirwo nyimbo. Gita ni mundo gwitwo Maathai. Exactly. And nigetha eke ati agi. Nigetha ati no keine. No aine. Back then kule ya Smallville ya Kinyumba. Yes. Wakati ule. Yes, no kibande giake ni kia miaka before. Kiria kinene. Ni. Kiria tene kiria kari kinene. Kirara kwezenjio. Mwana wakirete oguo undu ngicia no aine. Yes. Ni Joyce wa mama ucio riu mwenyewe. With great music. Na ndoni mena kaundu na gitowero. It's like Joyce. Wa mama. Ni. Ndu iguite. Ya dating. Kayuta iguite. Ndona gitowero thiku cira ndoka gutugeithia. Ndimwire gona. Au gathiete. No, they are dating. Joyce wa mama na gitowero. Of course, yeah. Of course. Ni gitowero ne biaca Joyce onete. Asa. Ona gitowero ndu tarua kwa Joyce ona thiri kwa jani buy one get one. It ne boko. Ne boko. Ndio wale viare MC official MC wake. Magongona ine. Muthonia kire haha. Si musosi ni kweli. Alafu. Gitowero wa murega thalathire kwa Joyce. Muthoni ndari wa approach on gitowero. Mura mo approach kan ni uria. Ora je. Ni je. Maratwarana wega muno njokete kumona guku mitandao-ini. Hei ndonete gitowero anyitite mahua ngicoka ngikiuga atiriri tondu njoya rwe matiheagwo mahua ri. Ndagithia kuheana. Athia twara Joyce. Gitowero witu ri. Ena muini na musician. Athiete oro. It's January. Yes. Weno hitukwo ni maundu tondu riu. Ndu wikiona riu. Ndigwete macio. Ndu igwete icio. Yes sir. You are backward. Yeah. You are going back. Yes. To 2024. Things have been boiling around. You don't know. I don't know that. No, hata Joyce ame confess. They are very much in love. Ni Joyce wonete potential ya gitowero. Na utire mutumia mwega riu tocio wambite kuona potential yaku mugicoka gutwikane mwendana. Yes. Abe akona potential tondu gitowero ni mundu ina potential. He's a super MC. He's a super MC. In fact he's a producer. Na historia by the way ni mundu gurite ngari ya gurite mugunda basara ikite maundu macio kinanda kiria gikoragwo gigwake njiguaga mbaga kwaririo onwo o tene akerwo umuthi ndukahingurira heanagwo nä andå awäteithie makamwä å hingå rä re biå må thä utakä rä må ndå ngwä rendio teo kå rä a wä teithie eri andå aikaraga kå rä aikaraga gä thoma nagakå araikanä ria riu araingä ria Joyce wa mama nä å ndå wa andå arä a othe mainagä rwo nä Joyce wa mama ena mathirä na ruo rå ingä ni undu wa kumurega. Sasa wakae wakijua ya kwamba akona mwenyewe Mungu wake ashakamu amemwonekania na mundu wake by the mundu wake kwaja is not just anybody. TV producer. Yes. Wa Kameme TV. Yes. Ndio kuona na ni okaga thiini wa kuigangara na Jajo. He's also a producer wa Jajo. Exactly, yeah. That man has many titles. Exactly, that's what I'm saying. Na nowe ndio ndokaragwo we moru. Na kije duona, si unaona? Ona nimekaega producer witu nake gwiraga ni hands down. Akoragwo on it. Tikiria watakire kwiyugithia nduonie muthikiriria ona andore ona na kuonia muthikiriria ni angiko ino atakire muthoni wa hura kemuonie atakire muthoni wa ona na kuonia muthikiriria muthoni
Rĩu nĩagire gwĩkĩra kĩrĩa ndwĩrĩu ndona ĩyo nĩ nyamũ mitandao-inĩ menye mwanake witũ nĩ ateithĩka akĩrĩ mũteithĩku ndũĩ nĩwega tũkaragia tũkeraga andũ ũrĩa kũrĩ na gũtirĩ ũndũ wa bata wambe ũmenye atĩrĩrĩ Joyce wa Mama is not just any other musician. Yes. Ndũngĩmwandarĩte ainaga na mastar ũmenye nĩekĩte collabo na Samido na hiti mũno na ũcoke ũrore we even on her own self she's on a class no mwĩtire Queen Jane wake rĩu anyita na nyĩmbo iria cokete cia mũndũ ũgwĩtwo John Njagi yes rĩu gĩcoke wone atĩrĩrĩ mwanake ũyũ witũ wĩtagwo Gĩtoero nake rĩ taito icio ciothe nacio na ndakwĩra you see mũndũ ta Mũthoni nĩ mũndũ wĩna problem tondũ Mũthoni nĩ mũndũ wa face value ndangĩona Gĩtoero ũrĩa Joyce wa Mama angĩona Gĩtoero mũthoma arona Gĩtoero mĩaka 10 kuma ũmũthĩ kĩrĩa agakorwo twana maciarĩte na Gĩtoero yes Gĩtoero agakorwo arĩ kĩhi angĩkorwo ũmũthĩ ena taito icio ciothe harĩa magakorwo magĩikara Joyce wa Mama nĩ aharorete na akona na agacoka akona atĩrĩrĩ ĩyo nĩ double effort yake mwena wake and they are in the music industry Mario Eli anyita these are guys who can move very far tita mwana witũ wa Kaĩro aroraga ndonaga rũciũ onaga ndagĩka ĩyo kĩrĩa kĩoba thaa ici ndagakwĩra arenda ndege rĩu ekĩra maũndũ marĩa maritũ biũ wanyita nĩkĩo ngwenda gũkwĩra atĩrĩ mwanake ũcio witũ wa Kĩranga Ngai nake nĩamuonekanĩire tondũ ndũngĩkĩnyitwo gĩthemba kĩu hau ti kĩrĩa na mahũa nĩanyitire aratwara ndĩramone harĩ ĩrĩa rĩu niĩ ndonete rĩ nĩ mahũa na ngĩona harĩa arĩ rĩ rĩu ngĩrigwo kana hihi nĩ mũndũ ũkĩmwĩrĩte amũnyitĩre acoke amaneane tondũ arũme matitwanagĩrwo mahũa we thikũ ici we ndũramenya ũrĩa thĩ ĩno ũrenda gũikarwo we ũraikara thĩ ya 2023 mũthuri ikara thĩ ya 2025 usipigwa na butwa ukoleta maũndũ things are happening outside here exactly and now I think that Gĩtoero is another soldier down yes ole wa mweta ito nyingĩ is another soldier down tondũ rĩu rĩ egũkĩgĩa moko-inĩ matumia ma mũndũ wa njarĩ na ithe ndũgũkĩona rĩu mĩgariũrĩre yake nĩ gũkundera mũno no rĩu wega wake nĩ atĩrĩrĩ oete athiĩte raini ĩrĩa agĩrĩire gũkorwo athiĩte yes tondũ raini-inĩ yake ya industry ya music yes hau ndahĩtĩtie kũrĩa kũremanagwo rĩ nĩ kũrĩa wonaga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ mũini wanyita nake mũkanika tekist wanyita nĩ mũrutani wa kĩrĩra kanitha-inĩ kũu no nginya mũrĩre manũ tondũ kwanja ũcoke ũtuĩke ũinaga nyĩmbo cia ndaci mũtingĩhotana tondũ nĩagakwĩraga we ndũragocithia Jehova na akorwo mũhingũrĩre kwamũkĩra aririkana kũrĩa araria nawe ũrĩkũheagĩrĩra rũcinĩ mũkiuma akwĩra ndũgathi kwamũkĩra ũmũthĩ tondũ nĩwe mwakĩrĩra you see those are some of the things no wĩ thĩinĩ wa industry ĩno rĩu ndaumĩte nja wa industry ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo ndaci ciothe ciorĩa cia Joyce wa Mama no ete mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero eta kĩ MC na nĩ kapo ni na mbeca icio makoya magatwara thĩinĩ wa family kit Gĩtoero nĩ tuge nĩoka nĩ arĩhia 60 kana 50 MC Joyce wa Mama arĩhia 70 kũina manuthate maracinyita marĩ erĩ makainũka nacio makanyua thata ici cia igũrũ makainũka makanyua thata ici tondũ nywĩrĩra nao maranyua rĩ nĩ ũndũ ndĩrava bat nĩ ũndũ nĩ kĩambĩrĩria ndũĩ Joyce anyuaga fax Gĩtoero nake rĩ mobility mwana witũ wa Kĩranga rĩ rĩa andũ amanyuaga njohi ĩno ĩtagwo bia yes acoka ona mũirĩtu ũkaga ekĩrĩte manyamũ gũkũ metagwo atĩ airĩtu acio metagwo makaũngaro kana metagwo aya mokaga kwendia mashorts endia matoti acio mashorts acio ũkaigua Gĩtoero aiga wĩna karĩa tũnyuanagĩria na kĩrĩa wĩna karĩa tũnyuanagĩria na cumbĩ yes akerwo keho wanyita agekĩrĩrwo cumbĩ acoka agekĩrĩrwo cumbĩ haha na gatimũ kanini agĩkĩra gatimũ haha mũkanake aranyua fax reke ngwĩre bũrũri ũyũ ndũngĩthiĩ na mbere ai benaci
in the same industry. Yes. Yeah, we wish you well. Mundu gwitwo. Ndamona rucio ni ngamo congratulate personally. No, you should. And I will look for him. No, you should. Rucio ngoka tena nigetha akirikia show. Arikagia 6. Yes. Kirikia show 6 ri. Na wone thiko ici by the way. Ona ne huba gatika no muthenya umwe rongete haha hana ta ekiriza matangari mari ekiraga. Mafuta ino mitaruku. Ino mitaruku. No ndio. Riu tha ici karathera guthera. To ndresi akarachomoka. Gake sagurirwo gukarora mundu gucaguriri guo. Karachomoka agathiete kwa Joyce. Wa mama. Tondu Joyce nake nĩ ihiga rĩkũrĩire wĩra-inĩ rĩ. No rĩu ũngĩenda gwĩta Joyce marĩtwa ma wendo ũngĩambĩrĩria na rĩkũ? Sweetie. Ti wa mama. Ũkũmwĩta wa mama. Aca. Wa mama rĩu ndũakũigua tarĩ ũrĩa etagwo nĩ macambĩki na gũkũ nja. Macambĩki mamwĩtaga Joyce wa mama. Wa mama no ũtigĩrio rĩu we wa mama. Nĩ ũmwĩra gũtigĩrio. Kana ũkĩmwĩte mama. Kana mama. Wa mama. Aca wa mama rĩ na ũndũ ũtarĩ wa romance. Ndũĩ rĩu we thĩna waku nĩ ũkũrũ. Ndumaya maundu ma thina kurudia we nduraigua wa mama wa mama wa mama, can you get me some water? No si matingeria githungu mari aria githungu agurora atire kona ni toru wa mama gitoro na ngota kurita mukaya asa to sie we teizie simboya na ru agithame kanyumba kau ũngĩkorwo nyuma kana ikaraga ge hostel ũgĩthii thukuru ningĩ no ko raikara aumaga hau agathi haria tips ngwĩcia nĩ ũrahona hau nĩ ũngĩoya ngari ya gũthi nako no ngĩkĩoya matatũ ũkũgera mwena ũrĩa ũngĩ wa bara kũrĩa college ĩtarĩ ona gũkĩra nĩkuo kũraihu gũkĩra kuma gwĩteithio ũthiĩte tips ithe tiguo ũkũgera mwena ũrĩa college ĩtarĩ waingĩra matatũ hau gũkĩra magũrũ nĩ hakuhĩ magũrũ nĩ hakuhĩ no ũkorwo mwena wa college. Yeah, that's what so niĩ ndĩramũwicĩra weo. I also wish him well. Na njĩra gĩtoero ndagateng'ere kĩhiko gĩtiendaga ihenya. Ndagagĩteng'ere kũhikia Joyce wa mama to Joyce wa mama ndũĩ na nĩ celeb ũngĩ na gĩtoero no akorwo rĩu aragucĩrio nĩ celebrity ũcio. Iga arenda kũhikia celeb. Nĩ ũkũrĩa thĩna mwana witũ. Ũguo nĩ kahora to kahora karĩ indo. Ũkorwo wamenyera kĩndũ gĩtagwo shocks. Ũkona womia shock absorber ciaku. No thikĩrĩria anti Trufena mũno. Nĩ ũgũteithĩka nĩ ũndũ wa red flags. Nĩ ũndũ wa red flags. Ũmenya mũndũ ũcio hobbies ciake nĩ irĩkũ wega. Ĩmwe njũru biũ red flag iria angĩkorwo nĩ gũthaka puru. Oyaga anti Trufena ũhoro ũkaigua atĩ ũcio angĩramũtete ta ira. Ũcio angĩramũtete ta ira. No gũthaka puru atĩ mũirĩtu ũyũ gũthaka puru nĩ red flag. Red flag. Athina mundu utakũhũragĩra thimũ kĩroko. Ĩyo nĩ red flag. Mysterious. Yes. Tukiuge atĩa tiga tũkĩwicĩre andũ acio. Ndamawicĩra well. Congratulations. Yes. Andauga nĩ koka rũcite ngoka tene. Oka tene. Nyone mwanake ũcio nĩgetha confirm wega. Ona nĩ arekĩraga cologne. Yes, he's really moved on. He's really moved on and he's doing things that you never did. Yeah. Things that you never did. It's his time. Yeah, of course. He's also get old like us. Yeah. No, I'm saying he's ahead of you. Compared to those times. He's ahead of us. Compared to us those times. Yes, it's only that we I'm didn't. Tũtirĩ na ũhoti ũcio tũtiandĩkĩtwo mawĩra ta macio rĩu wena mo. Tihoti tũtarĩ. Andũ arĩa tuonire. Nĩ matendaga maũndũ macio manene. Rĩu ũngĩndĩti celeb ta ũcio ũrĩtwo Joyce wa mama gakorwo no nginya wĩkĩre kega. Yes. Na gĩtwĩte tũitũ gakĩonie tũgakĩonia aciari. A Joyce. Nĩ a Joyce tũmone nĩgetha makĩmenye mwana wao enau. Ena a very big shot in the media industry. Na gĩtoero erute kwenda mwana tene. Tondũ arika amenye Joyce nĩ arĩ mwana ndagecirie ndarĩ. Yoko Joyce amweretie ndarĩ. Na ngĩigua karwĩmbo karĩa he karwĩmbo gake tũkĩra mũthaka. Nĩ gĩtoero nĩrera atumia nao matuĩkire athiri. No kona Joyce ndarĩ amwĩra nĩ arĩ mwana. Nĩ gĩtoero amũria akamwĩra arĩ wa sister yake. Yes. Na ngĩmũragia nũcio mũkinyĩirie mũcene wa mũthemba ta ũcio. Rĩu atumia makwĩraga macoka magakũnyita nderu-inĩ. Ati sweetie nani amekufikishia hiyo nini udaku. Hiyo udaku. Sasa amesaidika na nini? Sasa anataka tuachane asaidike na nini? Asaidike aje? Are you sure? Hauna mtoi? Mtoi sasa mtoi wa sistangu ni kusema kwani mimi siwezi kuwa nimekwambia nakufichanga nini? Na Joyce akarugama ũguo akarugama kama hebu niangalie. Niambie ndio wapi mtoi anaweza kaa kwa mwili yangu.
nä kanini no agatwä mwanake å cio witå agä thiä rä agä kä menya nä mbogo otoguo njä ra agä konyo